mabura mega mathigũkũ ya Christmas ona thigũkũ icio ciothe ikoragwo kũu gatagatĩ-inĩ ona mwaka mwerũ mwega tũgathii na mbere na gũkũngũĩra na rũcinĩ rwa ũmũthĩ no gũthiĩ na mbere na gũkũrikanĩria na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 2,300 kana bonathi ya ciringi 10,000 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra thĩinĩ wa 137171 nĩyo paybill ĩrĩa ũgwĩkĩra ndemwe ũgwĩkĩra K no ũgwĩkĩra ciringi ciaku 99 no ũrakĩgeria maita maingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya gũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra nĩ 137171 account name nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 na ũgakĩgeria maita maingĩ nĩgetha ũkĩhotanĩre now username investments limited menda gũkũmenyithia ciĩgiĩ Serenity Springs kũrĩa mwena wa Lanet username investment limited maragwĩtĩra Serenity Springs Lanet project very prime ĩrĩa ĩndagĩka gĩbaũ tu kuma taũni ya Naikuru na nĩ hutĩtie barabara ya rami ya Nakuru All Kalau na kilomita 3 kuma Nakuru International Airport Serenity Springs Lanet ĩkũndũ gũthaka gwa kĩrathi na nĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ controlled residential estate ĩrĩ hakuhĩ na mathukuru mathibitarĩ na estate cia kĩrĩu Serenity Springs Lanet kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru wĩhĩke wĩigĩre na broti thĩinĩ wa Serenity Springs Lanet ũkenere ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna gate kana nĩ kũirige na estate gate na bara cia thĩinĩ nĩ thondeke thogora wa gũtumũra nĩ cash prize ciringi milioni 1.41 1,499,000 Kenyan shillings deposit ya 150 wakĩrĩha na balance ũrĩhe gwa thikũ 30 ningĩ no ũrĩhe ũkahora kwa ihinda rĩa mĩeri 12 oho nĩ kũrĩ na commercial plot ũngĩenda no ũkorwo ũkĩnegererio free site visit no mũthenya wa Wednesday na Saturday na kũbuki gĩtĩ gĩaku nĩ gũtũma kiugo Lanet ũkandĩka kiugo Lanet thĩinĩ wa thimũ yaku ũgatũma kũrĩ 20321 yo namba ya SMS ĩrĩa ũrahũthĩra no kwandĩka kiugo Lanet waitũma kuma kũrĩ 20321 nĩ kũbuki gĩtĩ gĩaku nĩgetha ũkorwo gĩthiĩ kwĩyonera kĩndũ gĩgwĩtwo Serenity Springs kũrĩa mwena wa Lanet ũkwandĩka Lanet ũtũme kũrĩ 20321 na wagĩka ũguo ũgakorwo gĩkĩgwatĩra kura mwena wa Lanet tukagĩthiĩ na mbere na gwenda kũnengeria mũhotani witũ Shekeri ciringi nĩ 1,300 ona kana ciringi 10,000 cirĩ ta bonathi na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũrĩa wahotanĩra nĩ 137171 ndemwe ũrandĩka K ũgĩkĩra ciringi ciaku 99 na weka ũguo ũkongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra Charity Wachera nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300 na nĩ wega ndĩkĩmũnengeria mũndũ gwĩtwo Charity Wachera wĩ mwega nĩ mwega mũno ũhoro waku nĩ mwega mũno wĩ mwena ũrĩkũ na thigũkwĩra gũtwarithia atĩa nĩ mwena wa Subukia kũhana atĩa gũkũ nĩ kwega kwĩna thayũ mũingĩ kariũa nĩ karoka kariũa gatirĩ kararoka ũguo kũrĩ ona kĩheho ũguo nĩkĩ wĩkaga kũu kũu nĩkĩ wĩhakaga nĩ biacara njigĩte aha njigĩte biacara ya beauty no gakĩgeria mũnyaka wa kũra kwa 137171 nĩ wehotanĩra ciringi 300 mwathani thengio hallelujah I know thigũkũ ĩyo nĩ yagĩra ndakwĩra biũ kwagĩrĩra o wega biũ rĩu we wĩ mbere Januari wĩ mbere wenda gwĩbanga wenda kũrĩa thigũkũ wenda kũiga mũthithũ nĩguo ĩni no gĩtũgeithanĩrie kũu Subukia nĩngũgeithania asante sana ndakena mũno thank you haya ũcio nĩ Charity Wachera agĩkorwo agĩkĩhotanĩra ciake ciringi 300 ririkana ndĩrakwĩra ona igana rĩmwe ciringi 100 irĩ oho bonathi ya ciringi 10,000 ikĩrĩ oho na tũgagĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte no mbere ndaya nĩ gũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo traffic kana ũrĩa barabara citũ igĩtarie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgakĩmenya rĩu thaa ici ndigwĩciria kwĩna kũndũ kwĩna mũthĩanĩro but you never know wahota gũgĩkora ĩrĩmwe andũ nĩ hĩrĩ marakĩenda gũkiumagara
koguo ni thaa ici tugukirora kuria barabara ya kindu gigwitwo Ngong Road iyo no aturakenda gukimurika turore igitari atia na uria turakiona na icigirira nini muno guko niko kuri na jam wakiona mwena ucio kuria mbere utanagiuka kuria mwena wa Bishop Magwa kuri kurakioneka kuri na muthianiriro no hau tondu uguka ukite wega wahituka icigirira icio na ugagiuka o wega o kahora no wakinye iria cia haria Coptic Thibitari oni haroneka ni hanyitanite no wakihituka hau hakioneka hatire na muthianiriro munene ugiuka ku approach kuingira na town ha roundabout ni ugokete Valley Road hau ni hegukorwo hanyitanite hanini nigetha thiuruke roundabout iyo we urakigonya gukingira Nairobi ukingire we urakiuma na Nairobi uthite na Ngong Road ugithie no githie na miene ingi koguo uguo niguo Ngong Road irakioneka igigitarie icigirira cia kuria Fifth Avenue Suits koguo no kwakionora na kuo gugitarie no gagiuka wakiingira mwena wa Haile Selassie uria igitarie koguo guku mwena Ngong Road itigana nayo wayuka ukete uigirite mwena wa Nairobi no wakiona Haile Selassie Avenue uria ikihana jamu ni uka ukorana nayo hare uki approach hare roundabout nigetha ukorwo uki either kiumagara uthi na town uthire ruti ngithie Ngong Road uthi kuria kungi na haha no ho uthiaga kindu gigwitwo Mombasa Road na ni ukiona uria igitarie Nairobi Expressway odri na kina thina ikiri sawa na wagithie na mbere uthiete na kindu gigwitwo Haile Selassie niguthie wega ta wega haria wakioneka haria City Square hau ni haria igucia muno ni hakiri na muthianiriro Nairobi yakendo yakiona kuu ni gukinyitanite muno makiria kwina jam koguo we ukiri mwena ucio wana kuria kienda wakimenya uria ugifanga uria gukiagiririe area cia kuria Afya Center ku thini na yo wakiona na ukumona wa Landis Road wagikiuma mwena wa CBD ukorana kwa uria gugitarie oniguo ugikaire ugathie wega ta wega na Ring Road no akina nayo uria igitarie na wakinyita na wakiona ona icigirira cia kura Nairobi river ire icio ciothe ni iragithie igakinyita na kuria mwena wa Kirinyaga Road kuna kuni wakiona ugu area icio ni roneka bado watu wako kazi bumper to bumper traffic hii yado na gari ikirinyitanite muno makiria kuria mwena wa Ring Road gara kuna na kuria ukihana haria Karioko market hau roundabout ni ukurana na jam ukahituka hau area cia kura Nairobi Polytechnic ugathio thiete wakiingira kirugito Ring Road kuria Juja Road yothe agara ugakiona na ku uria kuragithie kuhana Muranga Road rakioneke na muthianiro munene tugithie ru tuki approach kirugi gwitwo Thika Road tumite na kuria mwena wa Ngara na nakioneka haria Muthaiga kama kawaida bado imeshikana iko bumper to bumper hani ugufatara gukorwo na wetereri ni ugufatara gukorwo gukorwo we ukimenya hau ni ukwa mago hanini but apart from that ndiona Kiambu Road ikiri na muthianiro na ndirakioneka ni guthonga wega ta wega Kiambu Road hatiri handu harakioneka hakiri no tuneka no wati kuganiro goka wega ta wega koguo ukioneka kundu kuingitiga riu no town CBD gutikiri na muthianiro munene farafara iria zikoragwo cikiri major na no tuguthie na mbere ngwiraga hano tukiaria maundu maingi ikereka ri turaingira ni ikereka aria kayo karurire na nitukunyitanira na Dr. Paul K wa Njohi ni muigi kigina kura mwana wa Yasa K gugo tuko tukinyitanira nake atutaririe maundu mere matatu of course tugitongorio ni mundu gugitwo Maina Kihumo na ni shahada tha igiri toria ngwiraga no turia giathi tukorwo tugikiaria maundu mere matatu meigi meikaranirie thiini wa family muno makiria mahinda maya mama bura tuko tugigiteretaga no kwa kahinda gaka kuri na njira ya gitio kunyegenyura mutambo gutige moko-ini mega ma mundu gwitwo Maina Kihumo athina mbe na gututirithia Oya gatho cia mwanya thangio muno makiria cietagwo noni kaire tugakũrĩa mwena wa Ruda na nĩ wega nĩ tondũ wa ikereka rĩu na hau twakorwo tũgĩgĩkinya ndokana nĩgetha tũkorwo tũgĩcira na ndĩrenda tũkorwo tũkĩgarũrĩra